Kejorie ino nayo no message dikadikiru hanini renda gucaria no twina ndagika oiga muthuri uyu mutumia wake ni gukua akuire 13 years ago tukionana akihe story yothe then later thutha wa kudate tugiikarania tukana makihikania tuikaranetie miaka irathie 6 tukihikania muthuri aikarite miaka 6 kuma mutumia wake akue ni ari na ciana igiri no ciari o nini na ciana ici ninde ciendete muno na ciikanyenda twina tungi twiri na itu ni tuge ni family njega. My husband hard working ni mundu wendete Ngai no thina wakwa ni umwe bica ya mutumia wake wa tene inatuire bedroom itu ni ndiahotire kwaria kugondu no anga nionire ndiri very comfortable akimutwara karumu kangi rimwe negeraga karumu kau agaikara o enyiki twarorete mbica yo ruthingo-ini etire bundi igikirwo tumatawa uguo rimwe ni egũikara kuu ahoretie thitima iria ingi agatiga hau ni mwanyita mbica yo ina tumatawa ekirire thina munene kwanja ni hindi ya anniversary ya kihiko kiria kiari kiao na anniversary ya gikuo ona no arare giti-ini rungu iyo tondu ekirire giti kiega biu gia guikaraga na thikũ ici njiguaga karageria nginya mbica ĩyo rimwe ona rimwe no amirore tu aite maithori ni akiri thikũ imwe njega no routine ya gũikia maithori muoyo ni hakuhi daily nguo iria ciarĩ cia mutumia wake imwe ni aheanire no imwe na iratu agitiga na akĩiga rumu ĩyo na Bible yari ya mutumia wake ndihutagio ni mundu. Imagine ginya perfume ciake iria ciari nuthu ituire oro hau aga ingihutio no agere mundu ngero ni ngeragia ku understand in the morning but nita okay but nita tanyonaga oraiga I understand nita morning no nita tamuonaga nita nie ndiri oro hau tu hana kiundu kiria gitagwo inconvenience ona ndiguaga kahe wendo ndanageria tu ku approach issue ino no gacoka ngatiga tondu ni nyonaga issue very sensitive no kwaria ma ni ndirakinya handu nganoga ona ngimwiguagira tha njike atia ndireciretie ngiume o kahora tu uria ndokite no rimwe ona nyonaga karigua ngienda ni mwanyita message yo niguo yes bana gato mutumia yake akua bisa perfume ciari ciake nguo iria ciari ciake ciothe cigitwo handu actually hana ta ciraini riu so gaciraini ka mutumia kenjuge atiriri he morning ikaraga okay kuingana urendete mundu ucio na morning rimwe ni thia makiria ya irengi na maita maingi mundu wanahikania atanjitie kuhonia ironda kaingi kogo iria itagwo ni ta kugeria bleeding on ni tuge ni ta kugeria guthie kuhorohia ni kuhorohia kaingi mundu ucio wa keri urege kota honetie kironda okata kuhorohia ni kuringanaga na riri mundu uria nake ne gwitikira kuhona tondu morning ni mundu itikio nake kuhona there is a part you have to play tiete ni akariganire mutumia yake no mwaketekire na ne hakinya handu mundu ucio akabatara counseling ni ukona grief counseling grief counseling ni ya mundu toyo okay haria grief yathire ikihana niyo ya mukuire ni akuirwo ni kieha ndege ahota kuma haria muturia wake ni tawarugamire hau muthenya ucio ona hihi ona muthenya ucio ibice kihurwo mundu ucio ni abatara counseling niguo ahote kuma hau etikire muturia no athire na mbere na ngamenya ti hahuthu tondu hindi da stagnate tene ndo amaida ndahuruka na ndikarie miaka mingi na itika mundu gukinya handu getikira atiriri mundu ni ahurukire ukayo counseling ugetikira no getikira te hena future we mwenyewe no ukagia na hinya wakwanjia kuheana tuindo tutu kamwe koguo ru hau ndangiteithika kumutiga ndo kumuteithia gwikara kendo muteithia utakumuteithia one counselor na challenge ya mundu ni riri ukumira tene arabatara counselor sure no anyita hau kumwita kahora na wendo muingi muno no muonie nduramujaji umure kuringana ria mundu maikeire nie ni gwendete ndenda kihiko giki na ndrenda onawe uhonei no
tuthie tuone counselor niguo counselor ahote kumuteithia kuma hau otherwise no arware andu marwaga no kaigwa mundu ne imiri ogyo ngithutha tondu na grief ingikinya handu bwana gatonye ri ni tumaruo na mwiro wa mundu kanjia guthuka koguo muteithio no ino ne miaka yothe ni mingi yo ni igana miaka 10 uguo ru actually no naikarite miaka 6 na ni mahikanitie miaka igi igana ona koguo ni mingi ni in fact mutumia ingimwira atiriri you also need to ogwero ubacire ngoro umwire uri uraigwa concern tondu he kindu kimwe radi nayo wokite thiini wa kiko kiu niguo receive wendo sure no wendo waku ri tiete ni mundu uri arakienda but wendo waku we shared sure tondu mundu no ara grief nawe ni uraigwa lost urirwo wiku gatagati ni uhiana ta githaka ko ingiuga ati ikara thi nake umwire atiriri we ni uraigwa uhatiriirio ni undu ucio tondu uma ni useta mundu free na ni ukota kumukiria realize atiriri I might lose tondu muthuri o age lose tuge mutumio ethiiri no le ni athireri no le guti hindi agacoka na nikiona Moses athikirwo ni Ngai tondu Ngai ni amenyaga Israel no marege kuma hau mature mariraga makimenya ni fact merirwo kiu kia Ngai kierire Aaron akwa merirwo thi na Moses merirwo thi mukarire no mwaheo thiku cigana 30 koguo grief ni manimwe ni ikaraga miaka mingi no mundu niwe utuaga decision ni mundu tuaga decision akamenya atiriri ni ha ni ngwehera ti uru kuririkana mundu na no mwakaririkano no haha ni ngwehera tondu waga kwehera ogwo werwo eventually ukora mundu ucio ni ngirwo ni murimo ungi na mundu ucio akaga guikara miaka mingi agakua grief yuragite andu aingi muno naigua andu ndathoma hetunyoni to ira twetagwo ati kanyoni kamwe tuikaraga tu no tuikaraga twetwere for life ati kamwe gakua kangi ni kare mugokoria nginya gagakua gatinda akirega muteithio gakarumirira gakangi so tutigukienda hane uguo no kuyura ndeyuria atiriri nima kiundu giki ni kiundu kirito muno gia gutunywo ni ta kumunyurwo ngoro yaku tondu mutumia waku mwendete na ngoro yothe na ni amunyurwo almost violently gutari na explanation mundu uronaga hau na mundu ureciragia muguturania hamwe suddenly ndakiriho na ehera maleo anini no kuyuria ndireyuria atiriri ino ni extreme of course gutikiri method ya grieving no ino athondekete nginya bica igathondekera tumatawa ri ni extreme ino nginya bica ikwaririo iguthondekera karumu na in fact ni na anniversary akamiariria akamiraga maidia whatever ni ndona takinyete handu ha depression. It could be. Ndona takinyete handu ha depression tondu grieving igikinya handu ni tuika depressive handu egukinya riu ni arariria kinya bicari after all these years thutha wa miaka iyo ri gwiciria riu ni akinyete handu ha depression na ni aririe gwitikira mutumia ndariho na njuge for sure akiri mutumia mwega muno akire mutumia mwega but it's okay ni agithire pole no uyu guciria ni kinyite depression guo na ni arabatara guteithio muno tondu kwa andu mathio kaigwa mundu ni athire oguo akeita kana ageka kiundu tondu ria rite ndagahota ku bind nayo oguo uyu kwenda guteithio okay agio kumutiga ihinda rino ikorwo ari ugwatio na muno makiria anyway tugucoka na ciuria ingi nyingi thutha wa mohoro ma thaa ithatu tuta mohoro ma thaa ithatu kwambeia na rejoinder kiria tutacokie kiu kia muthuri ucio weciragia tutiguire side yake ya story na akihorere hau